ini nigetha tukorwo tukinyitanira nawe na twarie maundu matiganite haria ungitwariria ni haria mtandao-ini witu thiini wa Kameme TV Kenya kuria mwena wa Facebook, thiini wa kuria mwena wa WhatsApp na baitu ikoragwo hau na kuria mwena wa Facebook no ukorwo ugitwariria nigetha tukimenye we mwena uriku na tuna tafarira njega muno tukuhaniriirie na ririkana twina makereka meri ria mbere ria kuma thaa 1 nginya ciri hada thinashara cia hwaini na kuma thinashara cia hwaini na nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 1 cia kindu gigwitwo hwaini. No mbere ndatana kianjĩrĩria umuthi ni muthenya ũrĩa ũkũngũagĩrwo thĩinĩ wa thĩ yothe ni International Translation Day, muthenya ũrĩa wakĩambĩrĩirio mwaka wa 2017 na nĩ ũkoragwo ũkĩrongoreria kana ũgĩkũngũĩra kindu gigwitwo itemi rĩrĩa translation kana andũ makoragwo makĩtaũra makoragwo part ĩrĩa maplayaga nĩ ũndũ wa kũrehe nations hamwe kana mabũrũri matiganĩte hamwe na magakorwo makitigirira ati ndereti ni irathie na mbere uguo turaranĩria nawe na muno gũtaũkanĩrwo na gũkorwo makiguithania. Nĩ wonaga rĩrĩa kaingĩ andũ mathiĩte mĩcemanio na mundu kaingi wakoragwo hihi ndirikana rĩrĩa tũgwete horo wa gũtaũkĩrwo ndirikana the late Professor Ngugi wa Thiong'o rĩrĩa thiaga mabũrũri ma nanja na nĩekire wega nĩ kũrirũkia federal itũ na wandĩki rĩrĩa ingĩraga delegation iria ciothe itiganĩte aragia na rũthiomi rũrũ ndĩraria naruo rwa Gĩkũyũ no tondũ nĩ kũrĩ na andũ a mabũrũri mangĩ na mangĩenda kũigua ũrĩa arakiuga gwakĩgĩa na mũndũ gũkorwo agĩgĩtaũra. Koguo mũthenya ũyũ nĩ ũkwangũĩrwo kũrĩ ataũri othe na mũthenya ũkoragwo wa bata mũno wa gũkorwo tũgĩkĩmũrĩka bata wa andũ gũkorwo magĩtaũra tondũ nĩ tũkoragwo tũkĩhota kũnyitana cultures itiganĩte na ithuothe tũtingĩaria na rũthiomi rũmwe. Ona rĩrĩa nĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro matuire kwambatia nyũmba nĩgetha makinyĩre mwathani rĩrĩa gwatuĩkire kĩharagana nao thiomi makĩaria thiomi nyingĩ na thiomi icio it's very beautiful. Ũkĩigua andũ makĩaria lugha yao kana nĩ Mandarin kana nĩ Gĩbaranja kana nĩ ona gũkũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya tondũ nĩ ithuĩ twĩna lugha nyingĩ mũno makĩria rĩmwe nĩ thiaga ikahanana no tũtingĩaria ithuothe hamwe. Koguo rĩrĩa wĩna ũndũ wa kuga na niĩ ndĩraigua nĩkĩo gũkoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo gũtaũrwo. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ ũgakorwo gĩkĩtambũra andũ metagwo translators arĩa mainterpretaga na andũ arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa field. Ona nĩ field wĩna andũ aingĩ mũno makĩria na nĩ tũkenagĩra rĩrĩa twĩ multilingual kana tũraria lugha itiganĩte. Nĩ irehaga ũthaka fulani thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ no rĩrĩa tũgũbatara kũiguithania gũkakĩgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo translation na andũ magĩkoragwo magĩ-translate na mũthenya ũyũ tũgakorwo tũgĩkĩmakũngũĩra ũrĩa gũgĩbatiĩ. Narĩo ikereka rĩu rĩa mbere twakĩrĩkia hau tũkwenda kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca. Mbeca nĩ cia bata mũno makĩria na mbeca nĩ itũmaga hihi gũtirĩ mũndũ ũgũkĩra reason na twetũkĩra rũcinĩ ũgetũma ũgatiga weka maũndũ maku ũkaharĩria ciana ũgathiĩ wĩra ũgathiĩ kũhingũra nduka yaku kũhingũra handũ ya kĩrĩa kĩngĩ yothe nĩ ũndũ wa mbeca. Na kĩũria kĩnene atĩrĩrĩ nĩ atĩ tũgũkorwo tũgĩtigĩra atĩ rũciũ rwitũ rwĩ secured na atĩ rũciũ tũtikang'ang'ana na no tũralive ũmũthĩ comfortably tondũ nĩ kũrĩ gũikara ũmũthĩ. Nĩ njũĩ maraiga you only live once you only live once until wĩkore rũciũ wĩkuo na ndũrĩ na kanyamũ. Koguo nĩ wega gwĩbanga na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora kĩndũ gĩgwĩtwo ngari ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ rũciũ rwaku nĩ rwatuĩka rwa kwagĩrĩra kĩndũ gĩtagwo endowment investment. Ndageria kũria mũndũ gwĩtwo Alfred Mathu ũrĩa nĩ Platinum Financial Advisor ajĩre endowment na Gĩkũyũ nĩ kuga atĩ no tũkuga endowment investment na ithuĩ tũke tũmĩtarĩrie nginya we ũnyite na ũmenye nĩ kuga atĩa na nĩtũkwĩyũria endowment investment nĩkĩ. Nĩ njũĩ of course nĩ njĩra ĩmwe ya kũigithia na njĩra cia kũigithia nĩ njũĩ nĩ nyingĩ na nĩ kũringanaga na mabataro maku nĩ kũringanaga na kĩrĩa ũrenda. Nĩ tũkwĩyũria nĩkĩ na nĩgetha ũtue matua marĩa magĩrĩire nĩgetha woe endowment plan ĩrĩa yagĩrĩire ũgũkorwo ũguo nĩ ũgĩka atĩa. Na of course nĩ ũndũ wa mĩaka yake mĩingĩ ĩrĩa aikarĩte thĩinĩ wa field ya ũtarani na ũtaramu wa mbia nĩ arĩ na ũgĩ ũrĩa tũrabatarania nĩgetha gũtigĩra atĩ nĩ twarika na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire harĩ maũndũ mekwĩtwo
endowment investment. Na ni kereka ria kere tukunyitanira na ageni akwa ni tuna Stephen Kariuki na ni turi na Milka Nyoro. Stephen ni mundu wa ni murugamiri kura mwena wa Syngenta na Milka ni murugamiri kana branch manager KCB kura mwena wa Mwea, na tukwaria ciigi kindu gigwitwo empowering farmers kana gutigirira murimi ni ari na hinya wa gukorwo wa mbere access indo na wa keri access kindu gigwitwo besha kugerera financial institutions itiganite na gukorwo gutigirira ati ni agia na wiyathi wa kuhota gukorwo akirima na ena besha tondu besha no ikorwo ciho no ni aratarwo riria mabengi maratara riria thirikari reka budget agikoni ya girigacani ni iraririkana murimi ni are included ni ekuhota gukorwo agikinyira besha ici na njira iria yagireire. Iyo ni tabarito wa muthenya wa umuthi tondå kwira Mr Alfred Mathu eguko na tukuhinga September in style na ndirakwirire we nawe uraigwa ta wi muhingisha ni besha ni ithuothe tuhingicitwo na we uraigwa ta mwaka wi hakuhi guthira nduri hakuhi guthira no wanjia October eno fata ni kwanjiriria mundu gwitwa Alfred kuhana atia kama no moro hange the ngakenda ni gukuona ndakira muno gukuona karibu sana na ni thengi muno ndwa gukorwo ndi guku station ni yanyu ya Kameme. Yes ngupu koretwo uri mwega ni ndire na uru ndirona mbeca na urathonde no ciragwathikira no irajathikira tondu rimenyete njira ya gucigo guhana haria. Thank you muthikiriria gitu muthi ndakena muno ndwa gukorwo ndi station ya Kameme muthi niguo twote kwaraniria uhoro wa gucokana na kwibanga niguo twa achieve matanya maria twinamo ma mbeca na njira ya kuigithia niguo na uko pulito guthoma ithuothe. Yes no nginya tukuya karamu na karatathi theci hakinya ni finances kuhana atia rira ria mbia ritari atia generally rira move from one individual to the other.